Nyimbo Marebeta. My culture, I don't know what you were told, and I'm sorry if you are mistaken. Mathako ma gucanjamũra mũingĩ. Nimo marathi na mbere thukuru-inĩ wa University wa Kenyatta gĩkĩ kĩrĩ kiumia kĩao gĩa gũkũngũĩra ũndũire. And this is aimed at building cultural tolerance and cultural acceptance. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩkoragwo kuo o mwaka gũkũngũĩra ũtiganu wa ũndũire kũringana na mũtaratara wa mathomo. Arutwo makoragwo na ibinda rĩa kũhĩmbĩria ona mĩtugo ũndũ ũmwe na mĩikarĩre kuma ndũrĩrĩ itiganĩte. By understanding other people's cultures, we must be very well represented during the cultural week. So all of you taking part in this amazing event, please go out there, the ambassadors, use your mantle to showcase how we can integrate cultures in this society. This week provides an opportunity for all our students and staff to showcase their individual talents in music, dance, drama, sport, pageant, and many more. Igongona rĩrĩ rĩkarĩka mũthenya wa Jumaa rĩkĩgemio na ũcagũri wa mũirĩtu na mwanake arĩa athaka makĩria thukuru-inĩ ũyũ. University ya Kenyatta ĩrebotanĩire ngerenwa na ibeo itiganĩte macindano-inĩ ma nyĩmbo marĩa merĩga gwĩkĩka kaunti-inĩ ya Kisumu. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.